Yes, gather shia mwanya muna mwero liwa Pakistan TV, mudhinyo uge, mudhinyo mwe, mudhinyo wa Monday. Roshini rega muna toka kora nilina shushua nyox. Na ugerola mudhinyo wa mwere liwa liyaka nete muna litu mulikite wega wega. Na ginyo shushua nyox, niyana tiginas, niyana thigina. Karibu sana shushu, mudhinyo wa mwere. Yes. Toka kora nina, tuwelega ineo last week. Tuwelega ine tenene mwade ide. Nore uo mwere honi ya ugatuwa nane. Ugatuwa nane. Eni. Igi karite kwa liya diwa de kofata. Mwere diwa, diwa de na kemudi wega daigwa ga uwo ko boyeka ko boyeka uwo no ri gone te ri a ni daigwa wega pio mudu ni amisa ga showe eni eni no ginya go miso so na ni gene te muno tondo na kwaje very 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 smart ndo na bina di ka ni jezi ka na ni kuria kai wa za ka ka ra rutire ko ni ga ka dira go ri yo kuria vote kiria vote for kia vote vai guku ri tari uguo urona uguo ndehumbite ri ithe to thie gicagi uguo ayo gi thie gicagi ukiri chonjo fio by the ginya turafa to u turafa zikati ri ni 50 ino ri ni 50 ni 50 nayo ino ni 50 aiya iya iya ona dikinyetie mau ndogiyetie ma ora ni ara ndirauga ati ni uri gukurite kuma ciringi magana matatu ringi uguo ndamiroro uguo patana 50 ani amya nawe ndali mudu ginya magana matano guko ginya vujika cia guo ni cia dagio vujika wow karibu sana shosho mudenya ukimwe ndirako na kuria social media ni urathi wega tiktok wega ndirako ni kwaja unengenete mudenya ndika nira by the way ndio ni aura he atumia ga ndiraiguria ukiari horo wao horo wa jaga ndio ni kikurathi tena mbere ni wona ati mi asio leke degi thie thie bara makirie muno muno ati mutimia akarekia padi mutimia uriyongi we na 5 common sense na dare na isio cia guku guku ari na ithano ati naranika ati mia ari angi sararuku ukona nginya mutimia mundu urakiritie age uriyo hau aranikitwo hau handu hamwe ni ura imagine mutimia akirwo arute ngu ati tondu padi niyonekana handu marorwo weri uraroraga na microscope ukione hakuhi kana uraroraga na ndurumeni onawe ri ungirwo urute nguo urorwo ri we no urute uria wothe uraugaga atimia marutwo nguo marorwo ndari hakiri na hana obea uria yoka kuria irie karia voice onie gakua hauna dabu na mwecirie muno kiu nikindu kiu ni kindu kivataire ni kuhithwo muno we uronete mbere ungiroire karatathi handu tondu ukiri special ndugu tu ndukue na moko ni ugwi rwara mwihare woe na karatathi ute na ukire na ngoro yaku ona ndungiratithirie ukianirira no riu ri urateithikire naki thegere ino niki coco kurathi tena mbere na nigoko wii kurerwo ni kigandaini oi ni uria ndirani na kiria ndiraigua ta nginya ndina puresa tondu ndiraiguite taarifaini ni kigandaini gita nyitana menya ni giaku no ni padi makihituka atumia angayeri ndiui kaa ni iri maronire igwite marau aruti othe a wira marerirwo marute nguo ndiramwirire na inyue iguoya ici aruti a wira ona inyue ni muri guoya atimia ta aciari na murari twendiri mungira manyitire mumarute nguo ario uromenya ko ndirari hau ingira tongoretie ucio mugomo maandamano mau makurutithio nguo ndakimwira inyue inyue ri tungira murutire nguo muthie ta nyamu kana ta nugu cia githaka nugu nugu nicio andu kai materutaga na nugu nugu ri ihetwo mauthi ma mundu nyonyo kira kitu ihetwo ta mundu kuongithia ta mundu arabu ri wewe mutimia ri uhana nugu nugu ri igithekerera iri ingi na ni njunuku na thutha ndungiconoka ugithekerera uria ungi umerage marute we wonaga iria tukinyue conoka muno na uki ukingeithagia na ni uru muno by the way ko mundu no ekigo ndironete karugano kau handu ngihituka uguo na ni uru by the way ni uru ni uru ngira soso arakarite ngira soso arakarite ri ni vibaya sana ona ni uru muno riu tigo uguo ona tondu mundu arakirwa ati wi muhonoku ri
kwaria no turiaragia kuri maundu tutaritikagiria uyu bururi ma uhanike na inyu atimia murugamagirira atimia murugamirire atimia ni uru muno atimia ucio magikerwo marute nguo na metikire kuruta ri urutaga ni thina to maronire ati twaga gukiruta ri ni tukuvu na tutire handu hangi twetereire kuhecia na mutu ndiratomithia cio mararutithanagia nguo nao makwenda moerwo hatua kali ucio ti mutugo mutimia guthekagirira uri ungi humbirira njaga ya uri ungi I niki mwahano nugu cia githaka thigo ici nigwathuka angikorwo andu nimegukinya hau uguo ri cucu we mundu nakwirio ati wirwo uguo na uruta no witige uruta cucu ndingiruta nie nituonane na ngai nie ndingikiruta kathangararire nie ndute arabu uri urakwira urute ti warika riaku ona ti kaba njera njera wathii mwambaga guikara uniform no itheri tondu no nginya uriruta nguo ugekira kunguru no ni uri imagine urokire wira ni withambite ukirwo ni mundu mukorute nguo kari weu nguo bataire ni kuruta ugikoma niguo niguo no ti ukiroru niki urarorwo no mundu mukari agiuka cucu arakwira urute no urute ni ndingiruta kwanja mundu muka ndingiruta utakorwo na mucinga ndingiruta mucinga no gugitigira ona mucinga no njuge ndenda gukua ngue ndingiruta teremusa ufanye nini kasia andu aria mari riu ni ona ndirona ta kuri mundu wina mutu andu matharukite memory na ndiramenya niki ciiko irire kuo bururi uyu ona ndungimenya irauma naku ciiko tutari tuona niguthoku thiku ici no mahoya megutuika ati turona nginya urona nginya riu nona nginya riu bagagu giatiria kau sawa nina bene urona nginya riu nginya mutimia ukona nona mutimia ni ona ringi akanyitirwo ni ruo handu barainyi ni ndirakwira ino the ni ta guthira no ni bururi ugikura anyitirwo ni ruo kiria ri barainyi ri ukona atimia aingi ni gutheka niguo ona ri ari marangikorwo na thari ni arume na arume ngai amwongerere matuko maingi ni muraiguira andu tha muno no wetene ndungiathekereire mundu wanyitagwo ni ruo ngai muira ukona wathiururukirio saa iyo iyo na ithaa riu ndwamenyaga nginya macuka mau makukarigicirio ukaheo mwana na agakuo ukainukio niwe ni ona ndanagira mwana nginya barainyi na ndikuga haiya ati barainyi neke nyumete yo mugunda tene ri tene ni twetikagia ngai muno ti ta riu tene ona ni ungiathire kahinda mwanagwe no riu mararumithio ruo ni ngai ni waganu uria menaguo mena waganu muru muno ririkanaga ringi ndaumaga mugunda na ndiugaga ni mwana uriku nyendaga gwikirira uki tondu othe ni akwa nginya waciarirwo thibitari kana waciarirwo githakaini no hari ihinda riaku riakinyire nie ri hindi iyo ri hi weragwo ati nona ukiinuka no nginya uriinuka na mahuti magutwira no nginya uriinuka na ki na irio urakua mahuti uri ihu uri na kiondo iguru haya nigukua ta gatingatinga urakua ta bunda cia ndia we riu ri ningiambata handu gathaka-ini ri hau uguo ri ngiigua ta ndaigua ruo nie ri ngithii gathaka-ini ndathii hathaka-ini ri na tamaka ni ndaheirwo mwana niwe ndiatigire mahuti haya oro uguo cuka uria ndari naguo ngai riu ni ati urauga we ukwa bahati ri nie ri ngikua tene twari na hinya ati ta riu ngikua mwana ngiambata ndambata ri ni ura imagine kwari ki undu bani tene tondu ta riu wahikite okou muthuri waku ari okou maitu ari okou nari na muthuri wake okou ni ura ima ni wanyita uria ndirauga matha ari okou nari na murume okou nii nani ndari okou na ndari na muthuri wakwa okou ona kuri cica ciakwa ihikite okou riu nii ngiambata ri ni ndacemaniria na matha nake agithii mugunda wake nani ngiinuka ni kugwagwire
akijira niki giki donaga mwana onaga kiondo na na mahuti ngimwira ni mwana aki gol mwana aki aje tagamire mwana mire ngimwira I waheru uku na haha wohana ki na rukoda ndaiguaga ndu makiuga ukiohalurira ri ndukohe na gukunda niguo twara naku twara na kuria nigetha riri ona rurira rwakiuma ri rutikahuciane na muko na mukonyo niwona koni andu ahinde ino ingiragwo njikari uguo nyonwo mwana ucio ri auma kiharo kiriku giki aguikaire atia noka atia nauma aikaire atia rekei tuhithanagirire mathina tutikahane ta mwanake uria wonire ithe njaga agita ihe iria ingi cione njaga ya ithe ndiuĩ etagwo atia rekei ngikwire ni uru muno kuonanagia njaga ya mundu na we ako ni mutimia uronania njaga ya mutimia ni wona ta riu tene ri ni wona ta riu ta matha matharĩ na muthuri oku na ni ndarĩ na muthuri oku okou ona ngoo hau no ngugĩte no ngũhacokera ni wona riu mundu ainũkaga gwake ona matha no ta ngai tondũ twacemanirie na matha akĩthiĩ mũgũnda gwake na niĩ ngiuma gwakwa rekei ndĩmwĩre andũ aitũ rekei tũhithanĩrĩre njaga ma na tũhithanĩrĩre njaga wĩ mũtimia ũmenye ũgĩthekerera ũrĩa ũngĩ nĩwe ũrethekerera nũgũ ĩthekagĩrĩre rĩngĩ atĩ nĩ njũnũku na thutha nayo no njũnũku tigai kwanĩkana rekei tũiguanĩre tha na ngai wa muoyo nĩ agũtũrathima tũtigane na mwanĩkano ũrimũ tũige thĩ tondũ ngai raũndihii ndarenda ũgui na ndarenda ũbĩbi ararĩhĩria papo hapo ngai wa ihinda rĩrĩu ndareterera thirĩu na banya arakũrĩhĩria hau hau na inyuĩ ndimia ici mũreraga atimia arĩa angĩ marute nguo rekei ndĩmwĩre ndamũkũmithia mũngĩrotoma nguo ibataire nĩ kũrutwo mũgĩkoma caitani ici na ti atĩ nĩ kũrutithagia andũ nguo mũthenya nĩkĩ ũrona ũtarĩ nĩkĩ ũrona ũtarĩ werĩ we ndũkĩrĩ na ngoroba cenji ĩno ndamũkomithia na ndamũkomithia atĩ atimia nĩ tũhanaine gũtirĩ wa ngoroba na gũtirĩ wa vastivuro na gũtirĩ wa sekedivuo ithuothe nĩ tũhanaine koguo rĩ nĩ ndamwĩra mũtikana mere rĩngĩ marute nguo nĩ wona kĩmwĩrĩ kĩu gĩaku ũrĩa ũthiaga mbabu ũgethamba kĩhana kĩa ngũrũ ũrutĩte nguo tondũ tũhana nũgũ ũrutĩte nguo ũguo gĩcicio-inĩ manyondo ũguo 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 ũkamenyaga nginya mũtumia ũrĩa ũngĩ ahana tawe gũtirĩ mwĩrĩ special na gũtirĩ mwĩrĩ wa cuma na aluminiamu ithuothe rĩ nĩ tũhanainie mwĩrĩ na thakame na tũtige gũtinda tũgĩthekanĩrĩra amen cũcũ nĩ mwana waria kĩndũ gĩa bata mũno by the way ndĩrona nginya gũkũ social media kwĩ andũ manĩkaga andũ menjaga ta rĩu nginya aini nĩ manĩkagwo mũno rĩngĩ atĩ mũndũ wairwo gabica handũ enjaga ta imagine macũcũ akĩrĩ gwĩka ũru mũno arabu nĩ ndakũmithia caitani iria ihotwo mũno katika jina la yesu ciũkagĩra kĩroko wakũma kana wakũma mũthenya wakũma ũtukũ ũgokĩra thimũ yaku nĩ ng'enda-inĩ kũruma andũ wanyoka thiĩ ũmũthĩ akwaragia ũhoro wa atumia arĩa mararutithagio nguo na gũtirĩ nguo ũrutithĩtio mũniũrũ ũyũ wanyoka thiĩ ũmũthĩ magũthiĩte gũteithia mwanake mũtumia mũrwaru na gũtirĩ teni yaku ũrutaga caitani ĩno nĩ waimirwo mbia nĩ mwathani nĩ gũtindaga ng'enda-inĩ ũgĩthiũrũrũka ũkĩrumaga arĩa marateithania arĩa marateithio ta rĩu ndĩronire mũthuri ũngĩ ũrateithagio mahũtĩte mũno na gũkũ itoĩ kũndũ nĩ nakũ arambĩrĩirie kuga atĩ nĩ gũciara gwake mũno nawe nĩ thata ya ngware ndarĩ ona mwana caitani ĩno caitani icio nĩcio tũrakũmithia we akorwo nĩ ndũrateithia mũndũ na mathĩna hĩnjio nĩ maku tigana na mathĩna mene reke ũcio ngai akĩmũhe ciana rĩ nĩ oĩ kĩrĩa arĩmaheaga no angĩkorwo ngai augĩte atĩ ndĩgũtũmagĩra mũndũ agũteithie
thiere ai tiga gutithoke igwa uiru weri okamie we wiki no tige kuruma ri angi no tige kuruma igururia ciana ni urone ciana icio ni ihutie no re athimu ngendaine kuruma na ati ni guciara gwake waku ariku utuonie waku ariku utuonie ucio hunitie thegereno ha no murogi so se mudoria tirire are mudoria tirire ai sucio ithira odokire ni ngine gwathi na mbere kuhonoka tareke ngikwire kuhonoka ri he kuhonoka niguo niguo maudu mathinu no nginya tumarie na nidirakwirire ori ngi Jesu ri ari muru wa Ngai na ari muru wa Maria hidiria thire nyumba ini ya itheri akorire andu makiagana na nwa mahurire koguo ri tondu Jesu ari muru wa Ngai ri ithio nake ndahuranire maudu mathinu no nginya tumarie maudu ma mwiri tukumaria mari ma mwiri ngoma ya mwiri irutagwo na ruthanju yeni mwirali wa Paxson TV umuthi cucu witu cucu wa Njoks arauma mwaki na ni moto akuotea mbali na nima ni urakarite by the muno ni kurutithia timu ya nguo enure imagine mundu agioka kunjira ndute nguo na nguo ici ni cio itutuaga mundu na dabukasia ni uru muno by the cucu no nyende wariria uhoro wariri he rugano rugira akoro rugi trend rwa mutumia ungi kuria kiria kuria kiabu kiria Revos Juju Hot Hospital ni arakoragwo na ki ni aragere arakinyire thibitari no ndana hakorwa giteithio ni manathi toria kurapati arabia gwikirwa ikare hau guo muyo mwana nakwira nda ndio kana igwire rugano ru ndakana giteini ya rakwirire arakwirire data cierithetio kiabu kiabu ru thibitari kiabu giki nakio ri inuire ke ngwire dagitari ni muhitagia guo ni donire ringi we ringi wonaga ni ne thiaga ngaga yes wonaga mundu nginya mutimia we nada aikareta hau ararumwo ni ruo rutahana na ndimie no ri na tiza tayana ciara ri maikarire gitini u marakurora ukagiginyana ukagiginyana ukamwira mwana ni aumire na ndarakwihugurira na nginya we ri ana ciara ana igwa ruo ruria mundu rurumaga mundu ona uiguaga andu makiuga na riko ndakinya matane ti kiabu ngore mundurume ndagitari ciarume kiabu ngai aromurathima na muhethagia mukoragwo nacio tondu ni muteithagia andu muno kuri atimia amuteithie muno muteithagia atimia uria muteithagia no atimia me matharau muno kwanza kiabu ndirage kuhitha kiabu kiabu nio na dana twara mwana wanku agaciare itakuga ngai mutimia uria twathiite nake anjirire kando tondu nie no tuonane nginya na ndagitari ndugathaki tondu na koruo ni rukuanagirwo no ukuire mwana waku ni tondu ihera riria maheragira hau aitairio na mare hau kimethaine itikire hau na mare hau kimethaine ti ati matikoragwo makiona marona nginya ukiuga mbu ukiugaga mwana ne umire amu ona mu magege kwira munyitirire na nguo na mutikoherwo ore kana ri ndamwira inyui mwikaga ati mia ari angi uguo na ruo ruria makoragwo na ruo naruo mutikoherwo ore kana ri ni muhitagia na ngai ni ndaguthaitha mwathani umahe kumenya to ni kurigwo makoragwo marigetwo yes na nani ruga nuruga kiria thibitari yake kiria yake abu ni rura ndurire muno na ni uru muno by the mundu angiuga giko mundu no akabu gafangira ini akorwa githondeko no madagitari kana manathi mathira korwa makimushugurikira kwanja ndaiguire ndio makiarangi atia ni uru muno ni uru mwana ucio arakwirire nda na ni agiraki teithirio ni kiria ni agirata teithirio hugo ni madagitari macio no anyway ugucoco agikorwa gitwira reke tutwike andu akuiguanira thatumia atumia taru ajigua atumia makiugate mundu akorete muthuri mundu me ni aguciarithia wega fiu no riu atumia ni akana ni birukana ni kiguithiaga na mbere no rigagwo uraigua uiruki riu tondu mwana ucio ni aragikuire ri aragutaithirie naki arari waku ndutige uiru uragiririe kumuteithia niki na no gukorwo ni muthamaki wa rucio ni njaji wa rucio ni ndagitari wa rucio ni mwarimu wa rucio ndimia ici mutige
oiru na mutige wana mo dimia muri wana muingi muno ndi umwe na muwase ujinga tigai kuigwira ati urona nginya mundu athakara no uraigwa oiru nginya mundu wona mundu ni muthaka kuriwe uguo mbirwo ndukombuka saitani ino hivo umeubwa umeubwa hivo no tige oiru ati wona mutimia ehumbite nguo njega no uraturwo ukiga murume ni muici ndwira murume guakaie wehumbe wega onawe ona muici agithie kuyahoyaga ngai mugatigaga urimu wona mundu na kindu aikenerera kirathimo kwanza atimia takenerera irathimo ciari angi nigetha nayo rathimo ndutige uiru arafu cucio no nyende waririe andu aria makoragwo magipost kibica kuria thiini wa social media ringi mundu ni ara ni atanyite gukorwo akihokana ukona postite nda yake kana ringi nginya ara post ringi kwanja abihumburitie fio yugenda kumera atia na warie nyamu tareke ngikwire nona uhoro wa nda nona uhoro wa kugienda ni hitho hithe ikoragwo ihana gikuo tiga ni undu nda ni cokaga ikaumira andu aitu tigagai kuonania nda nda ni hitho hithe na ndui niki kiri nda yaku niki kiu uronania uhumburitie uhumburitie nda ta nyamu nonaga ngombe ngombe nyamu ici ngi ciothe itehumbaga nguo icio nicio tubataire ni kumenya mburi iria iri na ihu ngombe iria iri na ihu no ti mundu tiga kwionania na no tuririona reke turione na no tukamenya waheo ki reke tukamenya hithi iyo tiga kwionania ndondu weri nduri na hakiri ta cia nyamu reke tuonage nyamu ari cio tondu nyamu nicio itari na umenyo no no ire ugi wacio uria ihetwo ni ngai tigagai kuonania nda kwanza ri ukuhumburagia nda yothe ta nyamu ri ukoragwo ugitua u na uronania ki nayo ni hitho hithe ugipostaga social media niki urenda tuone inui ni ni ngenagira utene muno unduire witu wa utene inui ungiagiire nda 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 ndirenda kuga ihu ugie na ni uramenya mamiguo ndoi watindaga ukirira uhinjage mamiguo arigagwo niki no ndurenda ku no ndurenda kuga umuthi ugata kamweri umwe wiki irakorwo ihumburitio igakinya hau tene nginya ungiagiire nda watindaga ukirira na ndungiendaga imenyeke mundu angiakwirire kori na nda wamumenaga maica nginya ugaciara niĩ nĩ ndirikanaga nginya kumera nyondo nona kumera nyondo turi anini wariraga wathiaga uhithite na kivurana niĩ nĩ ndirikanaga cica yakwa uria mukuriro ni athirikagia muno toka ni toke uria unyiri ciara-ini geithika my sister ni wathirikagia muno niĩ ri nyondo ciakwa ri ni cianenehire kuri cia ona gwitu twe ciara ni irwo gwitu ndungimenya nu mukuru kuri uria ungi niĩ ri nyondo ciakwa citiakiri nene riu ri matindaga makinuma uyu cica yakwa wi nyiri toka ndimwitaga toka ni toke tondu aumire mbere yakwa ri anjiraga atiri ukanyama nyondo tuthie ruwi nima ndariraga ngathie ndirenda kumucuka kwi vava ni ndiraigua thoni ngathie ngera matha matha ri akamwita akamwira niki urera uri ungi urera uri ungi akahurwo tondu nuona icio ni stress ingi ingiagiririe thome umuthi uyu nginya kairi tukagia nda nirona gathiite ou na tukuo tukinyite ha haha urona gathiite ou tunyondo ndirona tuiritu buroti oni tunyondo ngai ni una njikaraga thi haria ngatheka urona kareka ou ndatara twacihithaga na wariraga werwo wi na nyondo witigire ni bururi ugikura bururi ugikura wi maundu maingi nginya nda rekei tutige kuiga mikonyonja ta nyamu na mutigae kuga ati ni twaragia uru ni turumanaga turiaragia uma hari uri weka uru ukerwo ni weka uru ui humbirai mikonyo tondu mutikiri nyamu reke nyamu nyamu ni citombirwo cia gwikira nguo uri thiaga
uigite mikamoja taburi buri igithie nawe no yorathie ari ngombe igithie ina mikamoja nawe no guorathie ai hiza hiza ima tigagai kuyanika kuyanika nikuru na ngai arenda mundu muthingu eni so sinyi ni mari na be kindu gitagwo baby shower thigu sinyi guthio nginya baby shower ati ari ndirasiguire riu ndio mukuru muthia baby shower ati wito tigakiria wona waciara ri wakionaga he mutimia rigo rataku agoka gukurora nona gutire mai oka gutaha mai gutire ngo oka kuna ngo kuri aku ukahurirwo nguo ukareherwo irio mokaga na tuondo no titari ndiraigua baby sawa ndiwe kani sawa kani soya ndi baby sawa baby sawa ikago mwira mwana aciarito niko ikago kwa leu leu na mekira nguo cia white mostly bas leu gutingia kihone gutingia kihana nikire ugwa tene tondu tene andu mendaga undu mwikeku no ti undu ugekeka wa keso haujui ya keso ni ya Mungu wahota gukomuthi rucio ri ndui uria ngai avangite tutigagio ni muna tugatigo baby mivango ikoragwo iri ya ngai no ndirona ndirona angi marathie cucu kuria ugu mathi magathi nginya makacorwo magacorwo nda wega makahura mbica icoretwo ya yani nione ni ndie nada no agacoka agathi akira mundu wa gucora mucore wega agacorwo tatu hau daini ugu agacoka agahura gabica ikira cucu media ni muthiaga ugu cucu ah tatu ndiracionire riu na ona ndire tene ndaugaga ni tu ngacoka ngona ni tunya mutu iru tuhakagwo guo uguo ni gweka uru muno kwanza uri na ihu no rathi gucorwo tatu kariki kari tatu ire nda yaku eh think twice before you do what you want yes think twice before you do what you want ungikorwo wi na ndatia no racorwo tatu kari tatu ire nda yaku mutitigage uri muno mugatigo baby yes eh niguo niguo wow, uzi ni soso ari tie kwaria muno muri Pakistan TV. Ha turi ya kanita muno soso araka ne ania no arahia ni riwa. Ni tondu araka na mwaki. Eh ni rosini no ona kuina kariwa kari ageta ko ndio kana vitamin D kana ni vitamin K. Niko ka soso ni kiro igwa kiingira kireni uguo. Ni igwa kiingira mwiri ni uguo. Eh soso ni akoro gikwariria bebe hu gubethia gikoni postaga kiria gikoni postaga ringi njaga yaku mostri gikoni postaga si tiga ku posti tiga ku posti reke andu makona gi surprise. Tondu ri mundu ni akoiwira wiru he mundu hu utari wagia mwana cucu aona upostete uguo ri akuiwira wiru ukaigwa mwana mara ni akuwagia akaringwo akaringwo atiriri uyuri uyuri handu hake nene kiheo giake ri niki aratwanikira ukaigwa ri mundu nginya to cio ndari agia nda ndari agia mwana aroria ngai atiriri kai ni ndekire atia kai ndekire atia ihitia riri baba utangijohera roro ri matwanikire na ithwe ngai niguo tugwitigirire mundu emenyerere muno uria aguikarania na ngai wake na andu tondu ona andu no makurume ona ngai no akurume ungikiatira aria ngi muno ngai ndendaga wana koguo andu maikare na thiri ciao andu maikare na thiri ciao mundu ni ngi thiri yake ngoro-ini ngoro yaku ni imwe na thiri yaku ni imwe kuri thiri ikoragwo ngoro-ini utarutaga ona ngirumwo mukonyo koguo ri takorwo na thiri yaku na ngai waku yes eni kabisa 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 mwiruri wa Pakistan TV cucu ena andu angikwenda maririe kwi andu mekiraga tucume cume eto cume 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 kwi andu mekiraga tucume cume guku barabara-ini ndi ukumemera atia nao riu acio ona no urigwo ngimera atia tondu nie niki uthiaga ukaria makauga my choice my dress niki ati we mukuru we no wikirire kirinda ngoma ni wanyita riu natuo tuu tukuhi tukuo no turu no ndiwi ni ati ngiuga tondu nona riu kwanza riu muthiururuka uyu tukuo tuu nituo twi value na nituo twi fashion riu nie ni ngurigwo ingimwira atia tondu ona ndaria ri makwanjia kunuma ati wi mukuru no umenyage ona ukirumana no ugakura hau ngereire nona hau ugereire nie noho ndagereire no tutiekiraga uguo mwikiraga koguo ri mundu ni amenye arekira nguo iriku ona kone you are dressing your choice ri ah hiza hiza githaka humbira githaka na mahuti ona Adamu
Nahawa, morio nega imweko, kaimureira muti urea, mahu biriregeza kanamahuti. Kongwore, agikonia hubagiregeza kanamahuti re, yezare gea kura ne kajage yake. Nagekore yonekira mutu, yezadura nuogoti guona musakwe, mutige wanana mutigi yorimu. Muetigere yore igoro. Ore, uyu urizi tigana inake. Eni, ni wako mukenia, no muetigere yore igoro. Eni. Yes. Kwa jari umatire kila ginya siyadhini baide maruga ne digital. Tuko digital hizo atuvai tena. Ai, matigikoma tarekele osio ni okoma. Maruga matigwe kila, maruga madhi yogwe. Isi sume sume baide, matire kila. Kuhune kweka oru. Leu nigere, ai, ekira itorisa, ekira ituwazi, nere uneki urona niya. Enu, uri atuwe mele mezoku. Yes. Ubagirwo ni nguo tageria ikuhitha hitha njaga na ngai wa muone akumuteithia ni amurathime.